Arimi a kahua kuma ithei mugwanja cia Society ya Komuthai marenda thirikari kwamba gucokia kigina kiria kiaheanitwo ni bengi ya thi gia kururumura urimi wa kahua na kuria o githei gia kahua bururi-ini kiari kiheo na kugathikwo macini cia kiriu cia guthima kahua, gwakwo kwa minanda ya cuma ya kumithia kahua na kugathikwo gwa CCTV ni undu wa ugitiri. Twahetwo 4 billion shillings cia mubango ucio wa ithei icio ciothe cia Kenya no milioni 400 cia rekereirio. Icio ingi ni turagire nginya kumekirira thiini wa budget. Mubango ucio ni wakwamire na ithue bunge tutinekira mbeca cia kurikia mubango ucio. Arimi aya no mendekithitie atongoria ao a ithei ciao aria merigite kuhagurwo guthuthurio magikoirwo kuhuthira uru mbeca cia arimi cia muigana wa ciringi milioni 19 na iria ciatumire mage faida ya magetha mao, na riu marenda kururumura urimi uyu niguo kwagia ugaruruku mateithike. Andu matinahota kurihwo wega tondu turagirirwo kurihwo kuma 60 upwards uthii na iguru no ri gutinahoteka uguo tondu ni makuire mbeca milioni 19 cia arimi. Andu acio indo citu ni mariaga na njira ya kwitherera ona mataturitie na bakwa indo citu ciothe magakua makegaira murimi atoya akamira oro uguo agatigwo oria turite. Gukorwo murimi ndamenyaga kahua gake kendagio atia ndaheagwo milling reports na ona sale schedule arimi ingi ona matimaciona na koguo ni tondu o uria thirikari irathi na mbere na gutengerania naguo ni turona ni tukugia na waragania thiini wa industry no ya kahua. Oho ni marendekithia kigina kiria kiarutitwo ni thirikari ya President Uhuru Kenyatta gia Cherry Fund kuhuthahuthirio mawatho na mitaratara ya gukombithio niguo kihote kumateithia. Kai tutangioya mbeca ici cituraga akaunti-ini miaka 3 cietagwo Cherry Fund. Mbeca icio cianegerirwo KPCU niyo meyataga nacio ndati ciao ni cia arimi aya. Mbeca icio handu hikome akaunti iciarage njahirira tutoiriagwo nuri kai tanginegerwo arimi aya o toguo anake na iritu maraneo mbeca ici ciretwo Hustler Fund. Arimi aya mundu etikirio akombe na thimu athie gure fertilizer ongerere kahua gake production ithie iguru magie na economies of scale mahote kumanage ithei ici. Arimi a kahua guku makoretwo makiunwo guoko urimi-ini uyu ni utongoria muru na riu kuona thirikari iri na mubango wa gwika mogaruruku ma wendia na thuguri ya kahua makienda kwihariria kurima kahua kwa uingi niguo mogaruruku maya magikinyanira magateithika. Ati thaici hindi iria thirikari inyitiriire murigo ucio wa kahua ikorwo ati niyo ikuonia murimi ati ni agirirwo ni gukorwo agicoka mugunda ni undu wa maundu maria ikumwekira handu-ini ha Inooro TV kuma Komuthai Githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.